court will try to deliver its ruling on Wednesday 11th of this month. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na arunake aria mathitangitwo nao iguru rigie ngukumio miguthie na mbere kuhingirwo nginyagia muthenya wa gatatu rire igoti rigatua kana ni mekurekererio na bodi. Mushemanio wa kugeria kwiguithania MCA mateanirie mitaratara ya kuhagura Waitito na munini wake James Nyoro wabici-inĩ cia Jubilee kwa guciara matunda gukoria marenda kuhagura Waitito makiuga no meguthie na mbere na mihang'o ĩno. Aikari atongoria na hori biacara Nyeri gukumithia githagathago kia muthenya wa ira guku mwanake ũmwe akinyitwo mĩgwate na kwenjwo na banga. Na mũndũrũme ũrĩa ũgũthiũrũrũkĩirio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Rũirũ kuma muthenya wa ira kũhonokio.